kia mbere guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Aroma 9:1-5. Aruna akwa, ndĩraria ũhoro wa ma, ndingĩaria maheni tondũ ndĩ wa Kristo. Onayo thamiri yakwa ĩtongoretio nĩ Roho Mũtheru nĩ mũira wakwa atĩ ndirahenania. Ndĩna kĩeha kĩnene na ruo ngoro-inĩ nĩ ũndũ wa andũ a rũrĩrĩ rwitũ arĩa tũciaranĩirwo nao. Niĩ no nyende nyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai na ndigithanio na Kristo nĩ ũndũ wao. Nĩo andũ a Isiraeli. Ngai nĩ amatuire ciana ciake na akĩmaguũrĩria riri wake. Nĩ athondekire kĩrĩkanĩro nao na akĩmahe watho. Nĩ mooĩ gũthathaiya Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ mahingĩirio ciĩranĩro nĩ a rũciaro rwa maithe maitũ marĩa me ngumo, onake Kristo ta mũndũ nĩ wa rũciaro rwao. Ngai ũrĩa wathaga maũndũ mothe arogocwo tene na tene. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma thaburi 147. Na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Goca Mwathani we Jerusalemu, goca Mwathani we Jerusalemu. Goca Mwathani we Jerusalemu, kĩrahe Ngai waku we Zayuni, amu mĩgĩĩko ya ihingo ciaku nĩ amĩkĩrĩte hinya. Ningĩ kũu gwaku thĩinĩ nĩ arathimĩte ciana ciaku. Icokia: goca Mwathani we Jerusalemu. Atũmĩte gwaku gũtũũre thayũ o nginya tene, na nĩ akũhũnagia ngano o ĩrĩa ĩrĩ ũnoru. Arekagia uge wake ũgakinya gũkũ thĩ, ũhoro wake nĩ aũhanyũkagia narua mũno. Icokia: goca Mwathani we Jerusalemu. Ũhoro wake nĩ Jakubu oimagĩrĩria, nĩ Isiraeli amenyithagia mĩtugo ĩrĩa athanĩte. Ndarĩ eka rũrĩrĩ rũngĩ toguo, matua macio make ndũrĩrĩ itirĩ ciamamenya. Icokia: goca Mwathani we Jerusalemu. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Amũkĩra ndũmĩrĩri ya Mwathani o ũrĩa tariĩ, na ti ta meciria ma mũndũ. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 14:1-6. Mũthenya ũmwe wa Thabatũ, Yesu nĩ athire kũrĩa irio kwa mũnene ũmwe wa Afarisai, na kũu andũ nĩ mamũroraga mũno. Na rĩrĩ, hau mbere yake nĩ harĩ mũndũ warĩ mũrwaru mũrimũ wa kũimba magũrũ na moko. Nake Yesu akĩũria arutani a watho ona Afarisai atĩrĩ: watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũhonanio mũthenya wa Thabatũ kana ndwĩtĩkĩrĩtie? Nao magĩkira ki. Nake Yesu akĩoya mũndũ ũcio warĩ mũrwaru, akĩmũhonia na akĩmwĩtĩkĩria athiĩ. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ: nũũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũtangĩruta mwana wake kana ndegwa yake ĩgwĩte irima rĩa maĩ mũthenya wa Thabatũ? Nao makĩremwo nĩ kũmũcokeria. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Hinya wa Yesu Kristo wa kũhonania ndwaninirwo nĩ gĩkuũ, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ahonanagia. Nĩ atũhonagia kuma mehia-inĩ na agatuohera. Nĩ ahonagia ngoro iria ciagĩte thayũ na agacihe hinya wa kĩroho. Nĩ ahonagia mwĩrĩ na akaũhumba riri mwerũ,
na agatuhe gĩkeno hĩndĩ ya mathĩna kana mĩnyamaro. Ũhonania wa Yesu Kristo nĩ wa mahinda mothe. Ũhonania wa Yesu Kristo nĩ wa kũrĩ ciana ciothe cia Ngai, na nĩ kĩheo tũtagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkwo nĩkĩo. Ũhonania wa Yesu Kristo nĩ waku we ũmwĩtĩkĩtie na ũkamwĩhoka. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kana rurumo kiesheko.